nindikire matigari nikyo ndewa nyondo imwe na turi hakuheana mwihoko tondu kwa mahinda maya ndingi muno ni makuite ngoro muno na to ndwari peke yake maundu matiganite koguo haria mundu kuhota gutirira andu aria angiri ni very important tutirire andu tumende tweno iguku hamwe na ithwi no hena mwihoko ona gwathuka gwatunduma na kwagia ndumo guo ri haria ona kamwirenia uturaga wa diagnose na cancer mwaka uriko kana kwa kena mwaka mwenye 2017 ali Canada yote 2015 June nitibidia COVID ya December 2016 na uguno onyodo yali na kadino uguno diagnosis dega in 2017 githithie kia buha hospitali makigano kone ili yali matinde nyodo ine githithio sika opinion yake ili gukabagathi makigani tumaguta bisoka gisik opinion ni ya gatatu makijira Kenyatta ni kansa ya nyondo na kituka wa kule go nyondo nyondo igo mudi de mutumi wa nyondo na nyondo tiaga nayo bigite hege braide direction na tarai privilege de marona ko doge je hege fara de na yemwe to de mio yakwa na tiudu muhodo ko embrace kuga mundu no mutumi ni wa nyondo yemwe but he hadu hakinye gyo na dikuga na dinayo anymore jitikiro yakuri na andu ni mathite uguo makagia na kuria abitikira uria maundu mahana nikira tumone andu mena gathina ka kaneciria koguo ria ndiga ndi wa nyondo mukura ndigi mamakaga muno na kura ndigi makinyagia ni ndeto ni makajita makajatiri wa hotiria tia kubangi wa ni moi where did you get the courage it took a while but everything has to start somehow na igakihia andu courage makona mati ya kuimena somehow ukoro ni marigito ni murimu wa cancer meitikira tutondu ariri we are not defined by our body parts turaragia na nyoka fi akajira uria ndiamwira goro wa mwiri tungi murata witu wa miaka ndigusha miakinyitie miaka 40 uci na 30 39 there about uria rathire arakorwo ena cancer na riu ni ambite riu ningi cervical cancer kana cervical cancer ni igihite muno breast cancer ni igihite muno na atumia kaingĩ marakorwo na hinya muno na ithuĩ athuri tugakorwo tuneno itagwo prostate colon na icio ingĩ iragĩũka hihi gũkũ Kenya andũ marori nĩ kũrĩ na ũrigiti kana no nginya andũ marĩthiĩ India wa mbere ndarigitwo gũkũ Kenyatta koguo ni njuga ndagĩtarĩ tu ni competent na they are enough wametosha mboga tondu uyu ni mwaka wakwa wa kenda na toni gitu tari ndari Bungoma hindi ngindo na mutumwe na miaka 32 kumarembo nyondo ona nitene koguo urigitani goku witu ni ukinyanire na ndagĩtarĩ tu ni athomu na no mahote uhoro wigi cancer uko ni igihite tha iciri ndenda gukwira no gujukaga ngakirita awareness kana ngadi handu king'ang'aine ngari andu ni macotekete guthi go screenwo koguo andu ni maramenyeka tene andu marakirite tondu matirari na information na matirari aware uria mutumia tira wigwa kanyamu nyondo kana wigwa njegeke kaundu na wigwa mwiri waku ti mwega ndithibitari ona giko ni twite miaka yaku na ni wanjia kuona ndithibitari wigwa discharge yaku ni acenjia kala kana ni ranunga ndithibitari ukarwo so awareness iguru muno ni undu akwariria andu na atumia ni mayendete muno wigwa gacui makaroka muthuri ni athugero bu ania miuthi agakiake atia anage mieri 3 nyumba mieri na mwaka no mutumia rucio rucini akaroka thibitari awatirire nikigikira mugia uhoro wa prostate na gori andu bado no meyumiritie no tari ona group ile tukoragwa athuri makoragwa na group cia kado cia prostate makiga maundu mathuri matitegemanagio ma no kureria makiyumiritie na test ya prostate this itagwa PSA ya no githimi gia thakame koguo people are not shy to go to be checked koguo andu ni mareyumiria no rigitani wiko na iguru muno na tukiwaga maundu no moru hari na maundu mega githondeko Kenyatta no yari thibitari public ya na thibitari ucio ni kwa higuru thibitari Garissa Nakuru Mombasa Kitui Machakos kundu kuu guothe kwina cancer centers ruko iria stanjitikaga hindi yo ati andu no nginya ma transverse mo kene ndio figire no na stanjitirwo ku koguo data no nginya giki atia ingiabatira tondu ni mahota gucinita ku gucinitira kundu ku uria hekite ri no ukinyanderu munini utiraritie tondu kundu kumwe ta kuruti na radiotherapy bado andu mokao kuhirofi na thibitari private cia andu kiumbe no guga andu ni merutaniri
na arigitani nimerutanĩirie na tarĩu ndĩrarĩ Rwai Rwai kwĩna family hospital ĩna cancer care nĩ tũrakoretwo tũkĩnyingĩa gũkũ tũrathiĩ niĩ nyendaga kwĩyonera nginya ndĩrona indo icio ciothe ndamĩirio tũtangĩona tũtingĩtĩkia Shesheni hakuhĩ nawe.